Ndekire guo ngigura mwate he muthuri we na ihu. Okay. Ugiuka gwakwa ugiciara. Okay. Ngireithia ri au barabara-ini ri ciari mburi ta 5 riu. Muthuri umwe akihitukira hau akinjuria mundu wa Ngai kuria mburi ino agurire ku ngimwa ndagurire kwa ng'ania ndagurite kwa mukurino. Okay. Na ari omuoyo na riu ndari akua niguo akinjira mburi ino ri nuona Mwaka ino njikirite gutu niguo njikiraga mburi ciakwa. Okay. Na mburi ino ri ciaitwo iri 15 gwake. Riu ri nitugithie ha headman nigetha uge no wakwendei na ni mukurino kwendeirie ngiyiro ni muthigari ngia mburi yakwa ngiumiria kambi murumanirire nayo twarumanire kwanja na nisi njui nona tukiumira kambi na ngithi na ndurume iyo ngioha ndurume haria na ngioha mburi ha na andu nao magigiuka mone kuria uri ohunjagia ni aiyaga utuku ngithie hau ngita muthuri uri okari uria wakwendeirie kana anyendeirie ri augire ndanyendeirie iria anyendeirie ndurume Ngai na ndurume ri ndigikirite Mwaka yakwa ngikimura riu tondu waiga wanyendeirie ndurume ri na ndurume ndamigurire nda ya nyina iria ri wanyendeirie ndurume atia na ndurume iria giciarirwo gwakwa o hindeo ndurume iria gitua kigutu igitua igithie he nyina mbere ya andu muingi kambi ng'ima nyina ikioya kuguru ndurume ikionga Ngai. Yes, nindakugeithia we mwega murata wakwa. Ni njitagwo SYMO K na nindakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform-ini ino kana studio ici citu kana mitambo-ini ino kana TV-ini ino SYMO K official SYMO K TV na ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Nyambe nguririkania undu umwe ngoretwo ngikwira undu mwega muno uhoro wigi broti iria ngoretwo ngigwitira kuria Kithioko na he mundu ndronire anjuria SYMO kana broti icio ni legit kambuni ino ni yama ngwiraga kambuni ino ni ndutite wira nayo miaka 3 na ndire ndaigua shuru kana sere ndire ndaigua mundu akirugama na kuwa kiuga ehe ndirekirwo ndirona gwa tayari thimu iria ciothe ndanahurirwo haha ni cia gucokerio ngatho na ni njugaga angikorwo hena mundu hihi wanekwo kaundu ni tayari ndugetigire comment hau kana uthio mapost ku boru-ini cianyu ge tayari ni mandunyire ndukaigua ucio ni undu mwe wa kugaranti gukwira ati kambuni ya tayari ni legit na ndikoragwo no kora ona hanini. Undu ucio ungi ni ati we mwenyewe ungiuma haha uthie thika uthie building yetagwo Mco Plaza building 3rd floor room 302 uthie kuuge ni urenda kugura broti Kithioko uge oneyo title copy uthie weke search yaku ucoke uthie haria mugunda uri ni ukumenya ati kambuni ya tayari ni legit tondu irakwenderia migunda ina title. Uguo ri undu uria ngumucokeria ni atiriri kambuni ya tayari ni legit na broti cio ni cia mafio na ni cikoragwo na title. Taru broti ci ndina cio ndirakwenderia ciringi 130 broti cia 50 by 100 broti ci handu hega hakuhe na bara ciringi 130 na ni uheagwo mweke wa kuriha o kahora whereby ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 warikia kuriha ri ukaneyo gataito gaku ndukihike na ihenya murata wakwa hura namba eno ya thimu 0715 999909 ndimicokere ringi 0715999909 kana ni no hure na 0724333313 tayari ndirakurire mena broti Joska ciruma ciringi 395 cia 50 by 100 including title deed isinya broti cia 450 cia 50 by 100 ciena title na nyuki broti cia 180 cia 50 by 100 na ciena title beyo ndakugwetera yothe na including title deed na broti icio ciothe gutire broti utangireha na installment fata no kuhura thimu yo ndakuhe kana gukuria office muikare thi uge ni ndirenda kuriho na nigukorwo ndariha na mieri 6 kwamba kuigirira kina uguo na gutire mundu gakuingata wigire na handu haku muthenya wo muthi ndina the man to watch the big man the man Bishop unyendete muno na mumwendete muno current man in the city mutumia wiho
na nĩ mũtumia mũirĩtu etagwo Shane ũyũ ũkũiguaga no nĩ ingĩaga gũkũrehe ũyũ no kũ unsubscribe okay ingĩkarĩte kũrehere nĩ Ngai SYMO reke ngwĩre maũndũ marĩa mũthona tũkĩaria rĩ nĩguo nĩ mwathani ti atĩ nĩ kũhĩga gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩguo it's only God amen etagwo Muthoni Shane Muthoni nĩ akwendete na njĩra nene mũno that's good ndagĩtũthĩnjĩra kabũri tũgĩthiĩ gwake tũrĩ ndarĩ gũkũ kũu arĩ no gũthiĩke diaspora kũu arĩ rĩ no gũthiĩke aikagĩko arige kĩama na nĩ njũĩ nĩ aigua Bishop nĩ woka mũthenya wa ũmũthĩ ndoka baba na nĩ thengio mũno na ndiũĩ kana nĩ ũkĩamba kũgeithia andũ eroreri itũ nĩ ndamũgeithia gwata ũgeni na ndamwĩra gwa SYMO no kuo gũtigagia gũkũ no kuo cokera hau Bishop gwa SYMO no kuo gũtigagia nĩguo tondũ nĩ mũgima na oragia ciũria ng'ima na ngĩtwarana na mwanake ũyũ wakwa nĩ njiguaga wega koguo nĩ anyitwo guoko thengio mũno na Ngai nĩ egũtũrathima na atuĩke wega amen tũtiagĩũka haha mũthenya wa ũmũthĩ ĩni that's good raini irauga atĩa tiga kiki na keke kiki na keke rikiki na keke na makanda ya mboyo na rabuzaya ribakati na bozingo ya boringo nginya boringo Indo eno inyo mũranyonirie niĩ ndiroĩ maũndũ maya inyo mũranjĩrire mau mothe nĩguo inyo mũnyonetie na niĩ gakiuga atĩ rĩu ndĩ na ndĩ mũthuri mũkũrũ nĩ rikikiri kaka rĩu maũndũ macio Bishop tondũ we mũtungatĩri nĩ ũrona ta maratwarana na thĩna ũrĩ mũndũ okĩraga na kĩũndũ gĩake na ndũkanae gũitĩrĩra thĩ kĩũndũ kĩa mũndũ gũitĩrĩra thĩ kĩũndũ kĩa mũndũ hau amaanisha atĩa mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũrĩ nginya tũrima na nĩ tũrutaga rĩera na tũmwe ndũngĩenda kuonia mũndũ twĩ kũndũ kwĩhithĩte no gakĩruta rĩera rĩ tikuga atĩ ti ka mwĩrĩ waku rĩu hau ũrenda kuga atĩ nĩ karima kararutire rĩera nĩ karima karuta rĩera nĩ karuta karuta rĩera ndũngĩhota gũgĩcokia nĩguo na karaugire kararutire karauga rikiki nĩ karuta ũngĩthũkia rĩera wĩ matatũ-inĩ ndũngĩhota kuoya rĩera rĩu ũcokie thĩinĩ waku rĩikaraga o hau koguo rĩu nĩ haku ũkamenya harĩa ũkũrutĩra rĩera ndũgaconoke tondũ ta rĩu ithuĩ maguka ma kĩroho rĩ Ngai no atũhe ona gũtuĩka ũgĩ ti mbuĩ rĩ Ngai no atũhete ũgĩ nĩguo na nĩ ũkuona mũndũ wĩna njĩra na mũndũ ũrĩte njĩra nĩguo nona na rĩu ũndũ ũrĩa ũranjagĩrĩrio nĩ andũ acio rĩ rĩu nĩ ũracinĩirwo mbica nĩ ũndũ wa kaũndũ kau tu nĩ kũmenya nĩwona gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire menyaga nĩ ũrarehe kwĩ mũndũ ũngĩrehe haha gũgũcinĩra mbica na gũthũkĩrie no ndarĩ na intention ya gũthũkĩria arecire nĩ gũthondeka ningĩ ona nĩguo ndauga atĩrĩ Bishop nĩ gwĩ platform-inĩ ũngĩthiĩ ũmenyerere kanua gaku mũno maũndũ marĩa mũno nĩ wonaga kũndũ kũingĩ niĩ hutagia microphone especially kũndũ tũtukanĩte aini artist na kĩ njaragia ciugo igĩrĩ nĩguo ndũngĩaria mũno tondũ wahota kwaria mũno wĩigue kwĩ mũndũ gwetereire hau na tũraga gũcaragia nĩguo rĩu kaũndũ karĩa waria egũkogotha akogothe kaumia ũrĩa arenda nĩguo na nĩma nĩgekuma ũrĩa arenda tondũ agĩkoira nĩ material wĩra wake nĩ akagaragaria koimia ũrĩa ũrenda no nũgathũkĩria mbica wathũkĩria kũu ũgũthiĩte
Taru tondu no uyu nwamenya tutimo ithwe. Niĩ na ndiĩ ndamuona. Riu mundu uria tuwi ni Sami. Niguo. Nona. No riu ri Kiki te Ngai aranjĩrire Kiki na Keke. Ni irarehe thĩna. Zitiroka. Acha zitiroka. Ni ndauga hau raini rikiria. Aca. Waeni. Ndire raini kiria. Raini kiria. Kiki na Keke. Ati raini kiria. Rikata ruku. Rikata rukuba ya rubuya. Na boringo. Ha boringo asa. Boringo rero DJ ya Flora hau akoya na mwerekero ungi. Wake mwiroguo. Akoya na mwerekero ungi. Ndĩroreire eroreria itũ niĩ ngĩtheka niĩ ngĩtheka tondũ rĩu gacĩra karĩa ogerete rĩ ndirenda gũkaingĩra nĩkĩ karĩ karĩũrĩro ndirenda kũingĩra nĩguo ndirenda kũingĩra randi rĩu randi na nĩho rangeria ngũcia mwĩroreri nĩ ũrona nĩ kũrega ndĩrarega no nĩ wauga ũguo nĩwakĩrĩ wauga ũguo ona ngetua atĩ ndĩ thimũ-inĩ na hatirĩ kĩndũ ndĩrarora eroreri nĩ maheni haha hatirĩ kĩndũ ndĩrerorera no nĩ kũgeria kũũrĩra nĩguo tondũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ ũrĩra caitani rĩu akĩnjĩta caitani nake nĩ egũkũũrĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu erire Petũrũ coka thutha wakwa caitani rĩ ti Petũrũ etire caitani nĩguo nĩ roho ũrĩa wamũhũthĩraga ũrenda kuga rĩu hena roho ũrakũhinyĩrĩria tũgwetagwete marĩtwa haha na nĩ tũkũhũrwo na nĩ ithuĩ twendaga kwaria maũndũ maiyũrĩte ũgima nĩguo maũndũ mena ngwatĩro nĩguo maũndũ mena ngwatĩro maũndũ mangĩnyitĩka nĩguo na maũndũ ũngĩtuĩka identified with you can be identified with what you are saying true and that's the bottom line nĩguo na hau ndikehera nĩguo niĩ nyendaga maũndũ ndaria ũndũ I'm responsible ũngĩũrio no ũcokie I'm responsible of what I've spoken na no njokie na no njĩte haha nĩguo njũkenyanĩrĩre ona rĩu tiga ũguo ũranjĩra njũkenyanĩrĩre njuge I'm responsible of what I've said nĩguo no rĩu ũhoro wa kũndehera maũndũ haha rĩmwe maũndũ ũndindĩkaga ũkanyingĩria ũkandwara ngarega niĩ ngauga ũmenye ũndũ ũcio noyo kwambĩrĩirie SYMO hatikĩrĩ na thĩna haithu reke njikare ũrĩa njũĩ nĩguo na ũrĩa njũĩ rĩ na nĩ njũĩ maũndũ mega ũngĩũria athikĩrĩria aitũ rĩ maũndũ marĩa tũmaheaga rĩ nĩguo nĩ maũndũ legit nĩguo nona maũndũ legit ta rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte airĩtu matuĩke so desperate airĩtu it is because of money and do you know the love of money is the root of evil money is not the root of evil it's love of money na nĩ ngũririkanaga mĩaka igana ona mĩthiru rĩ ndĩ Churchill nderire andũ atĩrĩrĩ we Churchill if you want money do 4 things work number 1 work number 2 work number 3 work and number 4 work if you want money because money is a reward after solving somebody's problem but me I have another solution if you want money pray fast and go to church kũu nĩ gwĩtua spiritual kĩrĩa spiritual giant nona tondũ ũngĩhoya rĩ haha tarĩu korwo ya tũkire tũhingirie maitũ tũhoe rĩ twauga ameni rĩ mbeca ikuma kũ Ngai nĩagũtũrĩria mbeca haya nĩ twathiĩ kanitha twarũgarũga pastor ũrĩa wĩkuo tũhũra ngeta aja tũgũtũhũra ngeta na njĩra ĩrĩkũ na tondũ aingĩ rĩ arĩa mekuo rĩ tiagwĩtwo nĩakwĩĩta nĩ wĩra maigĩte and I'm coming to that point
na matire na tha cia ng'ondu. Okay. Matire na tha cia ng'ondu. Nĩguo cihũra ngeto. Nĩ ũgũkora nginya pastor agĩkwĩra nginya nduthina nĩyo mũrĩaga gwaku na mũtumia na twana. Agakwĩrwo mĩhothe. Akwĩrwo mĩhothe. Kana ũmĩendie. Ũrehe mbia. It has become like a showbiz. Na njĩre andũ na mathikĩrĩrie wega. Kanitha-rĩ nĩ ngoro yaku. Nĩguo. Ngoro yaku nĩyo kanitha. Nĩkuo Mwathani aikaraga. Nona. Na rĩrĩa ũkauma Mwathani gĩikaro-rĩ, ũthiĩ kĩnyũmba kĩu gĩakĩtwo na harambĩ-rĩ, nĩ ũkoranwo na Ngai. Okay. Nderia andũ kanitha atĩrĩrĩ, nona matu-inĩ. Matu-inĩ-rĩ. Matu-inĩ is a state of mind. Okay. How? Is a state of mind. Na ngiuga is a state of mind rĩ. Ndiraiga tũtigathi matu-inĩ. Nĩguo. Nĩ tũgathiĩ. No wĩ gũkũ thĩ rĩ. Tamba ũrehe matu-inĩ ũke gũkũ. Okay. Nĩgetha ũkinyanĩrie ihoya rĩrĩa tũhoyaga atĩrĩrĩ. Ũthamaki waku ũke. Ũthamaki waku ũke. Ũthamaki wa Ngai ũngĩũka rĩ. Ndũngĩikarania na ũthamaki ũtarĩ wa Ngai. Ũgũthamakĩre. Ũthamaki wa Ngai woka rĩ. Ũthamakagĩra we. Nĩguo. We wawĩtia. Na warĩkia gũka rĩ. Nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Koguo Ngai eha. Hau. Ndũrĩ matu-inĩ. Wĩ matu-inĩ. O mũndũ wothe rĩrĩa muoyo nĩ ethondekere matu-inĩ yake. Nĩ ũndũ wa connection yake na mwene matu-inĩ. Okay. Ikanona. Na rĩrĩa ũkoima thĩ rĩ, nĩ ũgagĩthiĩ kũhurũka o kũu ũrarĩ. Okay. O matu-inĩ ũrarĩ rĩ, nĩ ũgathiĩ kũhurũka. Na nĩkĩo na nĩngwenda rĩmwe ũrĩ ũkatwaria ũhoro wa crowns. Crown nĩ kũrĩ irauni 5 ikaheanwo matu-inĩ. Irauni 5. 5 tu nocio ikaheanwo. Kĩa mbere. Kĩa mbere rĩ, nĩ kĩrauni kĩa andũ arĩa manatũma andũ angĩ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Okay. Tarĩu ũguo tũhunjagia haha. Andũ magoka makanjũria ciũria ndaheana namba ciakwa cia thimũ. Nĩguo. Na namba ciakwa cia thimũ ndihithaga nĩ 0723 905852. Nĩguo. Na mũndũ enda gũtũma mbeca riumaga Poro wa Werũ. Au ro nginya. No nyita. 0723 905852. Nĩguo. Nĩkĩ gĩtũmaga njuge ũguo maita maingĩ? Njugaga ũguo tondũ niĩ rĩu ndĩ wĩra. Nĩguo. Na mũcehi wa ngũyũ arĩaga ngũyũ iria. Okay. Egũcehaga. Okay. Ikanona. Rĩu haha nĩ onake Ngai arĩũka. Tondũ nĩ waruta wĩra rĩ. Atũme mũndũ ũmwe warĩa megũgũthikagĩrĩria rĩ. Atuĩke kĩrathimo harĩwe. Okay. Na mũndũ ũngĩ rĩ. Akũrume na agũcinũre. Mũno. Nĩ kũrarumanwo mũno. Ndikanona. Na njĩra nene. Na tondũ kũrĩ andũ angĩ mateithĩtio tondũ no ũrĩa Ngai arutaga wĩra noguo Ngoma arutaga wĩra mwena ũrĩa. Mothamaki maya nĩ merĩ. Nĩguo. Twĩna ũthamaki wa Ngai na wa Ngoma. Koguo mũndũ wa Ngoma no egũka haha. Auge kĩũndũ kĩihũrĩte Ngoma. Rĩu niĩ kĩu ũcio na ndimũcokagĩria. Tondũ Ibrahimu erirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgakũruma nĩ niĩ ngamũruma. Nake ũrĩa ũgakũrathima rĩ nĩ niĩ ngamũrathima. That's why I don't trade insults. Okay. I don't trade insults. SYMO. I don't trade insults. Nyona ũngĩnuma I don't answer. I don't answer. Tondũ IQ itũ rĩ nĩ ndifaga mũno. Nĩ ndifaga. Nona. Tau nĩ kũrĩ mũndũ tarĩu ũmũthĩ nderorera TV. Nĩ nyendete kwĩrorera kĩrĩrĩmbĩ. Okay. Na nĩ nyendete kwĩrorera twamuramura magathĩti rĩ Inoro rĩ gĩkĩ kĩngĩ. Okay. Kĩragwo nĩ Njenga na Ndĩritũ. Wata kuona mũndũ aikarĩte hau ũkaigua digiri iria nacio ũkamũthikĩrĩria ũkahoria. Nĩkĩ? Tondũ nĩ arega kũingĩra level yaku. Okay. Below. Tondũ no ũguo tũikarĩte haha studio twĩ nawe. Mwana angĩũka one ngĩarie nake ende kwaria. Angĩaria yuge kĩ? No ona hatirĩ ũndũ angiuga. No githĩ ndararia. Nĩ araria. Koguo ona kĩroho nĩguo kũhana.
Okay. Kuri ciana nyingĩ mũno cia kĩroho. Na no mũraciĩta gũkũ ma studio manyu. Mũraciĩta mũno. Na cikahunjia? Na igekĩrĩrwo. Ni. Okay. No ũgakora studio no yaku rĩ ĩdisplayaga knowledge ya mũndũ. Nĩguo. Na kũrĩ andũ angĩ IQ ciao i below speedometer. Okay. Ukaigua auga kĩũndũ. Rĩu. Ũyũ mũndũ mũgima kana nĩ mwana nĩkĩ. Na rĩu tondũ thimũ nĩ yakwa nĩ niĩ hingũrĩire nĩ ndakorera ũndũ ũcio. Nĩ ngũrĩte bundles. Ũkona mũndũ ũkona no tareke ngurute tũmaũndũ tũigana ũna tondũ nĩ ũrĩtuĩka public motivator. Ũngĩthiĩ mbere ya andũ rĩ ũmarĩrie rĩ wone mũndũ eka rĩkio roreka. No igua rĩkio roreka atĩa? Ureka rĩkio roreka no amũnogia. Ũngĩona enogora ũguo, ũngĩona ũikarĩte ũguo wone mũndũ oya thimũ ahane toima njarĩ rĩkio rĩo kugaga. Okay. Ũngĩona oya thimũ yake anjĩrie kũrorera haha rungu ũguo rĩ rĩkie na ihenya ũrĩa kugaga ũthiĩ nĩ ũrĩkirie. Kĩũndũ kĩu rĩ he mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo na Jesũ ũtarĩ nakĩo. Gĩthimi. Ndarĩ na gĩthimi Paũlũ. Tondũ nayo Paũlũ nĩ aragia mũno. Paũlũ aragia kinya kamũndũ kamwe gagĩcũnga ke ngoroba-inĩ gakĩgwa ndirica-inĩ. Nĩho gacũngĩire. Gaka gakurumanire. Na gagĩkua. No nĩgetha Ngai onie andũ arĩa ona Petrũ rĩ arĩa ona Paũlũ rĩ Paũlũ akaigĩrĩra moko gakanyamũ gakĩriũka. Rĩu rĩ nĩ anogetie andũ na matirenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo. No na maguta marĩa Ngai atũitĩrĩirie rĩ nĩ matũmaga wĩre acirika Sunday andũ othe magoka na 1,000 ndũrĩ kĩndũ ũramenderia. Moka kũrathima mũhunjia. Moka tu marathime mũhunjia tondũ mũhunjia rĩ ena andũ kanitha-inĩ atarĩhĩte aiganona. Okay. Kana rĩngĩ hũrũ rĩ ina balance. Okay. Na ndarenda gũikara na thirĩ. Andũ acio magathĩka. No na gwathĩkĩrwo kũu. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makomisiuzĩte. Okay. Andũ arĩa makwĩrire Shakahora rĩ ndũkamatuĩre mehia. Nĩ gwathĩka mathĩkagĩra ndungata ya Ngai. Okay. Nayo ndungata ĩno ĩkamisiuse andũ. Ĩkamisiuse tondũ rĩu rĩ wathĩki wa andũ aya. Wathĩki. Nona. O mũndũ maguta make. Maguta make. Tarũ mũthĩ president angĩrũgama. Oige mũndũ wothe akorwo na marithiti kĩoro-inĩ gĩake. O gũthi kĩoro ũkandĩka. Mawakora andũ ehokeku. Ariuga mũthĩ thiĩte kĩoro matatũ. Tondũ mũndũ ũrĩa ena maguta. Na nĩ mũrathĩkĩra. Nĩguo. Muthigari plain wena nguo ta ici angĩrũgama oiguo barabara ũguo gũtirĩ ngari ĩngĩrũgama. Nĩguo andũ marũgamagĩra kĩraũni na uniform. Okay, authority ĩyo na ithuĩ nĩ tũrĩ authority no andũ aingĩ rĩ mami exerciseaga na njĩra ĩtangĩrehe kĩguni harĩ Ngai. Okay. Na nĩkĩo wonaga ahunjia aingĩ marĩ athĩni. Okay. Tondũ ũngĩaga gũkorwo wĩna Ngai ũrakĩruta wĩra wake ũkarĩhwo nũ? Nĩ ũkũrĩhwo nĩ andũ aya ũrarutĩra wĩra. Arĩkũ matingĩona. Nĩho rĩu ũkũmaborera. Matingĩona. Okay. Ona wamabora nĩ gwa kahinda kaigana ũguo. Okay. Kanini mũno. Ngai acoke akweherie. Tondũ andũ a Ngai matikaga mũndũ straight. Ona mũndũ straight. Nĩguo matikaga. Nĩguo. Haya, tuma kĩraũni kĩa mbere nĩ gĩa kũgucia andũ kwa Ngai. Kĩraũni kĩa mbere nĩ gĩa kũgucia andũ kwa Ngai. Reke thiĩ gũthondekera ndikatũhĩke. Okay. Ndikwenda gũtũhĩka. Na hau ha kanitha-rĩ, ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria. Njũria. Tondũ he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, and I'm sorry to say this, but I will ask. Thikũ ici ndĩrona o mũndũ athiĩ aikaranga nĩ atuĩka pastor. Ta rĩu niĩ ngĩrĩ na arata nginya amwe ndĩrona tũrĩ arikana othe pastor, reverend, archbishop. Nĩ rĩrĩ nĩ a dropout, a lot of school dropouts. Maga wĩra rĩ nĩ makorwo matigĩtie mbeca cia kũgũra Bible. Ikara ndĩaraũ ũcio na nge ndĩarahingũrire nginya ndĩrarigwo karĩ nĩkĩ kĩũru. No na kanitha-inĩ witũ wa Joy Center niĩ ndigĩkwamũra gĩti nĩ bishop ndigĩkwamũra ũtuĩke pastor itamenyete history yaku na kanitha kuma nini-inĩ. Okay. Tondũ pastor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wathiĩte Sunday school. Sunday school. Okay. Agathoma na rĩngĩ ona kũngĩhoteka agathomithia.
agathomithia no riu mundu wahonoka na miaka 40 ri aranyuaga bangi na njohi ahonoka riu nani ri tondu ena ngari ri na kwao mucii ni ngombe igiri ri kugu ni onekaga te mundu wina kanyamu ri na ni mari githinjiro kwao na ni mari githinjiro riu ndamuigirira moko ndari na muthingi wa Ngai ya na igura kanitha ndakwira ni ajira atiriri ni ageciria horo wa Sunday school atia na ni o muthingi mundu ucio agiru ni gukorwo we waigua no amwenda muno ri ni ikare around you aguserve around you niguo okay abe athome maundu ona he muthuri wahonokire na raninire mweri akihingura kanitha ara ruthuri arafu agituika pastor niguo gucoka guthie atia akaje kuina nyimbo cia Ngai inde mweri twari iruga turako okay ngithingi mutunya Bible niki ngimwiroka mbere rugama ina hindio arathi nginya maguru mene ina nyimbo iria uinaga taina rwimbo rwaku taina ruria ruinagwo atiriri gitongoria akinyita maiki akiina njukwa ikihura andu niki ngimwira riu ri ni turathondeka dashi carnival ni undu waki ni undu waku tondu wi celeb ya Kenya no worire twarikia carnival ri okire akigura ngari na arakwire ari omuhonoku no horo wa gukorwe pastor ri ni athire uguo kihana tawa thira okay ajita microphone ahunjie no aina jukwera ihurado ndona ta ndamumenya that's dikwenda maundu dikwenda warie no anyita kirikaniro ahunjie arahunjia uto uto niki ndakuhe homework ndiucaria uto niki tondu kuri mundu uhunjagia ukageria guthikiriria uria arauga gano kagathiu kindu no riu ni anenda gucompete na kuria niguo nienda gucompete na JJ nienda gucompete na ahunjia aria angi niguo no ndaramenya taru no kuheka story kanini ka pastor JJ JJ ri evangelist ri no na evangelist ara makorona miaki ni athire akihunjirie muthuri wari kapikapu-ini uguo kimwira uria Ngai ekumwika no uria ekumuhe mbeca nyingi urahunjirie muthuri uyu kapikapu-ini muthuri ucio ikarite oro uguo kimuria mwanake tokoka ni urite akimwira aca akimune kibao na kibao hindio kiari kinene kimuthi mukawa uria wambe uria no coke uinuke ucarie wira wa kuruta au JJ kubaireo ndarethi evangelism ringi no riu ri abotige agiuka riu akeja kuhingura riu akiuga njira ni kanitha arenda kuhingura niguo ngimura brother caria ndoiga nona wina kindu thiini waku niguo kuria athire kwa mbere ri akiruta iratu akiiga hara tondu ndaruta iratu njuke mugeka-ini kana gagiuka gakimia hau thiini wa kiratu oima agikira kiratu akiona mai akira nyina wa kana agakana ni kamia handu ha nyina oe kiratu ahure ri erie JJ no na mwana one ohigite ni amenyete poti kiratu geke ni poti na niwe JJ ni muruna wakwa niguo na ni tukite maundu maingi muno nake na tugathi kundu kuingi niguo kugu ni njui nie ni ari mbegu ya kuhunjia niguo na ni arihite thogora wa kuhunjia niguo no we wahonoka na nduiritio ru kawa kihutia nduiritio ru ukambiriria ministry guku guthie riu crusade ono ukaira hunjia ya kuru no kamathara muno niguo riu makuroragira oguo ngwa igakuringa tondu he wina kindu gitune wina kindu gitune tondu nduiritio ru riria ngwa igoka igakwanura niguo watukane kiria kiu ndikanona ni turendwo
niĩ ndereirwo kanitha wa Anglican. Niguo. Anglican Church. Niguo. I know the government. I know how the government rules and the government how it goes. Yeah? Kinyo gatuika ki. Niguo. Mundu watuika bishop na nginya ndari kanitha ri. By the way, ndari kanitha. Mundu watuika apostle na itiririo maguta na ni briefcase yakoragwo nayo ri. Ndari kanitha. Riu maundu mane mahingicite andu. Yeah? Mahingicite andu. Na andu acio riu nio mokaga gucera micii. Inu ya shirika kwothe nie ndire kwa mushirika njui. Aya nio mathiaga mucii. Aya nio mathiaga micii. Metwo huduma. Te huduma. Ugakoraga akometie mukaguo mugeka-ini amuitite. Akimwika deliverance. Kaite kuhinga murango kahora gutuangire kuo make. Ini. Ani pastor. Toka. Pastor wa kanitha uriku. Wa kiria. Wa briefcase. Ucio wa briefcase. Kandu matagire adabu. Wira-ini wa Ngai kai andu matagire adabu. Mundu agwo form 4. Drop out kuma secondary. Na ndireiga ni mareka uru. Maroingiha gukira ba. Niguo. No meke uria kwagirire. Ngai ndaroraga how good you have done something. Aroraga kana niweka uria kwagirire. Ndaroraga wira munene urutite. Niguo. Aroraga kanini kagirire. Karia weka uria kwagirire. You can do something which is very good. But it's not. Nduneka uria kwagirire. Weka kiundu kinene uria gutagirire. Uria gutagirire. Yeah. Okay. Riu ndenda andu meke uria kwagirire. Akiri inu he handu Jesu augite atiriri. He handu Jesu augite atiriri. Mungijigua na munjathikire ri. Ni mugeka maundu manene gukira maria ndeka. Nima. Na agikura. Riu ri ahunjia ri tuturaga twikaga na tucokeraga maria ekire. Nona mangi no kona matiikikaga. No na nona kwi mangi. Maria Jesu ekire manene ugakora matirekika. Ndekire uguo ngigura mwate he muthuri wina ihu. Okay. Ugiuka gwakwa ugiciara. Okay. Ngireithia ri au barabara-ini ri ciari mburi ta 5 riu. Muthuri umwe akihitukira hau. Akinjuria mundu wa Ngai kuria mburi ino agurire ku. Ngimwa ndagurire kwa ng'ania. Ndagurite kwa mukurino. Okay. Na ari omuoyo na riu. Ndari akua. Niguo. Akinjira mburi ino ri. Nuona make no njikirite gutu. Niguo njikiraga mburi ciakwa. Okay. Na mburi ino ri ciaitwo iri 15 gwake. Riu ri nitugithie ha headman nigetha uga no wakwendei. Na ni mukurino kwendeirie. Na hindi yo ri ndurumere yaciarire ri ni ndurume ng'ima riu na ni ng'ondu ndiokagwo ni mburi ng'ima. Okagwo ni turi. Nie ri ngikioya mburi yakwa ngiyirwo ni muthigari. Ngioya mburi yakwa ngiumiria kambi. Murumanirire nayo. Twarumanire kwanja na neci njui. Nona. Tukiumira kambi. Na ngithi na ndurume iyo. Ngioha ndurume haria na ngioha mburi ha. Na andu nao magigiuka mone kuria uria hunjagia ni aiyaga utuku. Riu githia twaro guconorwo. Niguo. Nake waweru wakwa kari kanini. Akinjira baba. Tuguthie nawe tondu na tukigura ri twari nawe. Niguo. Ngithie hau ngita muthuri uria okari. Uria wakwendeirie kana. Anyendeirie ri. Augire ndanyendeirie iria. Anyendeirie ndurume. Ngai. Na ndurume ri ndigikirite maka yakwa. Ngikimura riu tondu waiga wanyendeirie ndurume ri. Na ndurume ndamigurire nda ya nyina iria ri. Wanyendeirie ndurume atia na ndurume iria igiciarirwo gwakwa. O hindi yo ndurume iria igitua kigutu. Igitua. Igithie he nyina mbere ya andu muingi kambi ng'ima. Nyina ikioya kuguru. Ndurume ikionga. Ngai. Mburi ng'ima. Ikionga. Ikionga na ikionga biu. No vengo ekirirwo. Mukurino. Ng'ondu ndingiongithia mwana utari wayo. Ndima. No igwa ni ng'ima. Ngirwo we ri inuka na mburi ciaku.
niwe wa agurite mburi icio kuma kuri aici. No mburi cia iya gwakareherwo. Okay. Nake akendia. Niguo. Ngai ndaruta giconoko-ini. Ni akuruta. Oniru turabatara oguo. Turabatara undu wauga we wa Ngai ri. Ngai uria we wake ri agakwaririria. Nona ndugaconokage thaburi 71 muhari wa mbere yugaga atiriri we Jehova ni we ndaheire ndukanareke njonoke. Niguo. Nona riu ri ahonoki ingi maconokete ahunjia ingi magaconoka reason ni imwe matire na Ngai matu-ini riri thiini wao uthamaki wa Ngai nduri wa ikoroka gaingira thiini wao. Niguo tondu riu me uria mendaga guikara andu fasi andu guonaga uria matengeragio ni kiria ni security udora baga cukoguo kona ni kwamba koi no hau ndionaga hau hatina thina atiri hatina thina weterere tuikare thi mathiko uria ukambia hau na wina mundu rahurira thimu ni maikara thi mathiko ni mahuruka riu no nyingire uka ogoka uhuretie rukongo oingiritie ngari ukarugama gatagati kandu ukoima na security egathie kurangirite ugaikara haria na to walkie-talkie na tutiko communicate ni ona tutiaragia riu niki urenda kuonia andu acio ni uri muhunjia ukaona security ugacoka karo nduke nayo mwihithite nduke uige ngari ona kuu niguo nduke ukahora na security yaku wi thutha ona ningithia nayo tiguka ati ukamba riu ni arenda gupura tension riu urapura tension yake brother urapura tension yake ugacoka kona jana cio kaciukite uguo riu maundu maya ri ni kitureka ugacoka rugama na iguru kabete kana muranga ukajia kuhunjia na githungu prego ukahunjia na githungu na wina mutafusiri waku wa kwaria gikuyu no ciareirwo kou ni kwanyu muci kou ni kwanyu ukanogia andu prego tondu matirenda kwehera mathiko tondu o matigukite kihunjio na mwitio megukite ki mathiko niguo riu thino cio gakorwo uingihire andu muno brother na reke ngwire andu ni manyaririte aria angi ni manyaririte aria angi ugacoka akora muhunjia ungi ni wagathoreki kana wa Anglikani kana wa furu gospel ona ahunjia angi ndarenda kumahe ona mahana ngoma ona mahana ngoma ndarenda kumahe aronaga ta kanitha wao niguo muhonoku muno niguo wakutania na matharau niguo wakwirirwo ni Jesu miaka 2000 kone kanitha wakwirirwo ri kae na shirika igana ya Jesu atangirikitie nyumba yao miaka 2000 nigetha mambate yawe ngirindiku all this nonsense ati tariu nginya okoro niwe urenda kuheo kaigua ni agwitania twina kuria ni uri ukogeithanie ndaigua he mundu retwo kuria ukogeithanie no kageithia kurugamirira hau nakora na wikange na ihenya botige na ni undu wa mathari twina muhunjia na ni ta hau ndugamaga ngoya maiki ngaga muriega ngaikara thi ahuona to nginya ogeithia ni tekena bata na platform yake na niyo na ndigukite ahe andu hihi ngukite mathiko tondu uria ukuite ri ndina andu connected nake kana ni ndimui niguo wacoka wa njonora ukijita haria ate okanganaia na ndimenyaga na ndio kanirwa kwiga thina gakoragwo na to MC na to MC to mathiko tohonoki tungi twa kanitha tu na mapasta macio magotinda makiuga atiriri ni undu wa mathaa irora thikite u mwathiko ucio mugathika urucio twiro muru muno taru he handu turathiite na ndio nikiaho ahonoki meroho muru uguo muru brother mutumia atene no ororaga kanitha na no othambagia kanitha agatwara murata wakwa arenda guthi kwera video hau no mutumia ucio wa murorora ndarenda kumuona arona muhana ngoma no ngarigwo nginya uyu ri niki areka guku reke gwire twina thina muingi muno kihunjio-ini giki twina thina muingi muno niguo na thina uyu ri ni gukorora kura ti hendo wanjia ni gukorora kura kwaja ni ngithi handu njigwe da introduce na ndaigwa he mundu retwo kuria ni oke ageithanie ni ndiumiraga
ucio nake ndagĩkorwo na matharau me igũrũ mũno ndĩ kĩrathi kĩa bishofu thĩndire bishofu nĩguo ũcoke rũgame harĩa uge atĩrĩrĩ pastors arĩa othe me gũkũ nĩ marũgame nitangĩkĩrũgama I am not nĩma very true you're not a pastor I am not mekũrũgama mageithanio ũguo ũcoke maikara thĩ ũigue kaĩ wekuria ũtanagĩũkĩra ndĩmwĩragĩrwo hau njikarĩte thĩ pastor niĩ ngoragwo ndĩ bishop weta mapastor na bishop nĩ arĩ gĩtĩo gĩake gĩa gwĩtwo nakĩo tondũ gĩtĩo nĩ kĩheanwo harĩa kĩagĩrĩire you get me andũ nĩ matige matharau macio manyarirĩte andũ na no rĩu matonyaga mĩciĩ ũgakoraga tondũ mũtumia nĩ arathambia kanitha na nĩ ahetwo gĩtĩo nĩ pastor wa kũu ndarona mũthuri we tarĩ mũndũ nĩguo arenda gũkũhinyĩrĩria mũrũme nĩ ũndũ wa gatĩ karĩa nako kanitha na wathuri angĩ rĩu nĩ marehire kĩhonoko nyũmba na wathuri angĩ ona nĩ gũte magĩte mĩciĩ nĩ ũndũ wa kanitha magĩte mĩciĩ nĩ ũndũ wa kanitha eko kaũndũ namenya rĩu niĩ ndĩ mũhonoku niĩ ndĩ mũhonoku nginya arera mwana atarĩhire bithi coka Ngai nĩ ekwĩonania nĩ ũndũ wa arikĩkĩrĩ mimi excuse me reke ngwĩre kaũndũ kamwe na ũthikĩrĩrie mũno nĩguo andũ nĩ macokie ũhoro wa Ngai harĩa wagĩrĩire mũndũ nĩ arute wĩra na moko make Ngai arathimaga wĩra wa moko ndarathimaga mũndũ gũtũra katoroni mweri na nuthu kana mĩeri ĩrĩ nĩgetha ũkiumĩra ũgakora Ngai akũigĩire Prado hau Prado igoro hau Prado igoro TX igoro na we ucio nĩ bishop kuri ũragũrire TX atĩ nĩ kuria pastor kuria no aratwara X5 ndathi katoroni ngauma kũu nayo ũgũkuma kũu kwanja wĩ mũhĩnju mũno wĩ mũhĩnju tondũ rarĩaga ũtonwo nĩ ini no kĩngora gũkũ ndĩrĩonaga ta tondũ kandaruta wĩra ngarĩa kanyama ngĩinũka mũciĩ ngakuĩra nyina waro wakwa ngiri ngathiĩ ngamũne tondũ ndĩramenya onake rĩ hena mabata ma mũciĩ ngĩthiĩ kũmũne akanjĩra acamba tiga kũne nĩ ndendia nguo mũtumia wakwa endagia nguo Nairobi nĩ ndendia nguo cia 4,000 kwoguo rĩ ngũcokia 3,000 wĩra-inĩ na 1,000 rĩ hũthĩre na mabata makwa kwoguo yaku rĩ andũ maumiranĩtie ngoro nona no ti mwĩtĩo nginya ũretĩya nginya ũkaingata mũkaguo na wĩ pastor ũkaingata mũkaguo na wĩ pastor ũkaingata mũkaguo nĩ kũhonoka nĩ ũkamũingata ũkamwĩra athiĩ na ũkahikia mũcirika na ũgathiĩ na mbere gũtuĩka pastor na ndũrĩ na thoni na acirika no magũka nĩ megũka ndũĩ acirika matikoragwo thĩna acirika mendaga kiugo Ngai no akũhũthĩre ahũthĩrire bunda tiga we ahũthĩrire bunda akĩarĩria Baramu rĩu tiga we okay ahũthĩrire bunda na no menye no yakuire Jesu yakua Jesu akamũkinyia rĩ yacokeire kũ ahũrirwo taki yatwarithirio nĩ ihĩĩ na maiga tondũ ĩrenda mwĩtĩo ũrĩa yuma naguo rĩrĩa gũkuĩte Jesu rĩ ĩcoke naguo rĩa karĩrwo macuka atĩ yarĩrwo macuka ĩtarĩ na Jesu kĩũria nĩ kĩĩ rĩu rĩ maũndũ tau nona topic ĩteno twĩna haha ũmũthĩ ĩtagwo open topic nĩguo andũ aingĩ mũno haha maũndũ marĩa merutĩte na marĩa mathomete nĩ maingĩ nĩ maingĩ my brother nĩguo no igua ũhoro ũcio rĩu tarĩ tũngĩcoka haha rĩu tareke tondũ aka nĩ nyuma live rĩ tareke nyone rĩrĩa maraiga yaku nĩ uma live nĩ ngĩrĩ ha live ha Facebook good one man kush Riz Jogona nĩ kĩ ndeka invite Mr. Valentine Maina matiroria ciũria marenda ndĩmaingĩrie marenda ndĩmaingĩrie yaku ndĩrĩ na kĩũria ndecio ndĩrageria kũrora nĩ marakena mũno tigeru nona mũndũ mũgima agũrĩte bundles aje atĩ ndekĩra kagoti ga ciũmbani ma ũngĩmũria hakiri ciake ikinyĩte hau no nĩ kũrĩ George nĩ ahe Carlos okay wow that's good we tunaendelea vizuri geithĩka karĩ ng'ania watema igua
riu ithuĩ na tutire mũndũ tũratema ri gutire mũndũ utemete tutire mũndũ tũratema tiga kuoya kiugo kĩa oya kiugo kĩa Ngai gĩgũteithie tiga kuoya kiugo kĩa Ngai ũkĩbandĩke he mũndũ ũngĩ aca nĩguo kiugo kĩa Ngai nĩ personal gĩkorwo gĩ gĩaku very true riu kũguo gũtinda ũkiuga karĩ ng'ania watema ri that's lack of upstairs. That's lack of upstairs. Na kiria last time bishop he kaundu twahutĩtie topic-inĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa atumia a pastor na ma bishop mageragĩra mageragĩra mathĩna maingĩ mũno na ũkĩnjĩra nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria mageragĩra thĩna-inĩ ũrĩkũ rĩu ndũĩ ndaria ngwĩrwo nĩ ng'ania ndatema nĩ twarie ũratema mũndũ kahe nĩkĩ ndaria ngwĩrwo nĩ ng'ania ndatema nĩ twarie number 1 kanitha-inĩ nĩ gũkaga atumia aingĩ mũno vulnerable. What do you mean by vulnerable? Ati atumia moka tũgũcaria Ngai okay na niwe makora ũngĩkorwo na roho wa lust mũndũ anjagia kũmahũthĩra okay acio moka aya moka gũcaria Ngai wanjia kũmahũthĩra mũtumia waku rĩngĩ akamenya nĩ arathũra gũthũkia kanitha nĩ kwĩra ũrĩa ehere rĩu agaikara na thĩna ũcio akarĩa o akĩhĩnjaga agatũraga ehingaga nona akarĩa o akĩhĩnjaga number 2 nĩ kũrĩ ahunjia mahikirio nĩ kanitha makĩhikio nĩkĩ nĩ kanitha makĩriganĩrwo kanitha rĩ nĩ mũhiki wa Kristo okay koguo ona ahunjia othe magĩrĩirwo nĩ kũmenya kanitha nĩ mũhiki wa Kristo okay we wĩrĩtwo ũrore no ndwĩrĩtwo ũmũhikie nĩguo koguo rĩ wĩna gwaku tarĩu nĩwona kanitha wa Joy Center nĩ wa Kristo nĩguo no nyina wa werũ ti wa Kristo nĩ wakwa you see the difference nĩguo koguo ngĩkora ndĩreka kanitha rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũtumia wakwa tondũ nĩwe tũrĩkoma nake nĩwe tũrĩhumbĩra mũrengeti ũmwe nĩguo angĩhumbĩra hũtie rĩ kana angĩhumbĩra ena kĩiria kĩa ngoro rĩ ena kĩnyiria rĩ nĩguo ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ tondũ thabarĩ ndĩtwaranagwo nĩ andũ erĩ matarĩ karĩko no nginya makorwo me karĩko atumia ahunjia ingĩ nĩ makuĩte nĩ tondũ wa gũcafa in silence okay ndarĩ mũndũ angĩhe thĩna wake ndagathũkie kanitha ndagathũkie kĩgongona ona kwĩ mũhunjia mũkawĩrĩga kũrwara akiuga ndangĩthiĩ kũmũrora thibitarĩ tondũ nĩ arathi mission na nĩ magĩthiĩ oye na mũtumia wake thibitarĩ na ũguo ndauga rĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩruta ũira haha okay nĩ mathire kũrora mũtumia ũcio makĩria kang'ania mũtheko ũtungata na ngomete thibitarĩ mami wa mbũi harĩ ona Ngai kweli maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa John chapter 7 verse 53 na yonekaga thĩinĩ wa John chapter 8 verse 1 ĩkoragwo in bracket no nĩ 53 ya chapter 7 okay yugaga makĩinũka mũndũ gwake okay marĩkia hau makĩinũka mũndũ gwake nĩguo niĩ gwakwa kũu ndĩrainũka rĩ ndarĩkia kũhunjia rĩ nĩ ndĩkũroraga wega gũkĩra kanitha okay kanitha kĩrĩ ya Kristo ndarore kanitha yake na gwakwa kĩrĩ gwakuria kuria ndarore gwake nĩguo thomithie ciana fridge ikorwo ĩnjihũru irio mũtumia wakwa ndĩmũhe gĩkeno ndĩmũtware auti ndĩmũthakie aiguo nake rĩ ena fallback position ena mũthuri no ti njũrĩre kanitha njũrĩre kanitha ndĩmũciĩ between we bishop between church and family what comes first family okay yes ti kanitha tanyonie kanitha ũmwe Jesu atigire ahingũra ndũngiuga reke rĩu tondũ gwakwa gũtirĩ na gĩa kũrĩa njokeria kĩũria nyonia kanitha ũmwe Jesu atigire ahingũra kanitha ũmwe Jesu atigire ahingũra ũyũ akire igũrũ rĩa Petro ũyũ tangĩenyenyio ũrĩa mũthia igũrũ wa Petro Jesu ndakire kanitha ono nyonia kanitha nguonie mwene no wanyonirie ũkĩnjĩra kanitha nĩ ũrĩ mwene kanitha nĩ indo ciende nĩguo
Ndiĩ ndingĩgĩte gwakwa nĩ ũndũ wa indo ciene. Okay. No nĩ kũrĩ andũ moigaga we ena ruo na kanitha. Ruo na kanitha karĩ wa nyina. Nũ ũreha andũ kanitha githĩ ti Ngai? Ĩĩ. Nũ mareha kanitha? Nĩ Ngai. Wagĩteithia Ngai wĩra wake? Ndũngĩmũteithia. Niĩ ndingĩteithia Ngai wĩra. Niĩ ona ndũngĩruma Ngai atĩ ngũrume. Nĩkĩ? Aya niĩ ndũngĩruma Ngai ngũrume. Akĩrĩ na kanua nake ndakũruma. Nĩ akwĩru. Ngai agĩkũruma no ũme. Ĩni. Nĩ waruma kana nĩ Ngai? Nĩ Ngai. Ndũkenda gĩyũrĩrie. Niĩ na Ngai no ngĩhota mbara mũno. Nĩ Ngai. Ndĩrakĩmũrũĩrĩra wake. Gĩtue ũndũ agĩrĩra. Nĩguo. Ũngĩona mũhunjia ũrate gwake nĩ tondũ wa kanitha. Ĩyo nĩ ndothi mang'ang'u. Kĩmũndũ kĩngĩhũrwo nĩ kĩirĩtu. Ndothi mang'ang'u. Na ndothe mamenye ũguo. Na we ũratũthikĩrĩria. Angĩkorwo thiaga kanitha ya mũhunjia ũtete mũka. Akahikia ũngĩ. We ũthiaga entertainment. No rĩu rĩ, yagĩkorwo nĩ mahĩtanire na mũka na makĩremanwo. Bibilia ĩkoiga atĩa ĩrĩa arahunjia? Ndiũĩ. Ũrĩa ndakahike nake ndakahikanie. Maikare ũguo. Maikare ũguo. Ndũgũkĩagana mũno. Ndũrĩ kwaga no kwagana. Bishop rĩu ũrenda kuga. Kanitha ndĩrĩ hĩndĩ ĩadvocateaga divorce. Now what should you do? Wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga kĩndũ kĩmwe gĩtagwo separation. Wĩtware na niĩ ndĩtware. Bibilia ĩkoiga angĩkerira rĩ mwamũkĩre. Yaga kwĩrira ũgũtũra ũguo. Uruka brother. Bishop na nĩguo he mũrimũ nĩ he mũrimũ ũroraga thuri mũno. Na nderirwo maingĩra thibitarĩ matiumaga. Rĩu njĩre nĩ mwa separate mwĩna mĩaka 30 kana 40. Nĩguo woragire Paulo. Ũcoke wĩikare ũguo. Nĩguo woragire Paulo ndarĩ mũka. Rĩu tũtingĩmenya wega. Njokeria kĩũria. Tiguo wamũragire. Jesu mĩaka ĩraikarire gũthate thirire ũigua arĩire andũ aigana. No nĩ ruha nĩ ũramenyerete Bishop. Njokeria kĩũria. Hatirĩ. Ndirĩ ndaigua. No menyere uyo nĩ amenyerete. Rĩu nĩ amenyerete. Rĩu hau no thĩna ũkaga. Nĩgetha ũhote kũinama na wĩre mũkaguo I am sorry. I am sorry. Ndionanagia you have given up. Ndionanagia you have grown up. Ndugu gũcoka kwĩkwo atĩa. Tathikĩrĩria. I am sorry for what I have done. Does not show you that you have given up. It shows that you have grown up. Okay. Yeah. Na andũ acio othe moranaga na mateanaga kĩrĩa makoragwo mabatarĩte no kwĩrana I am sorry. I am sorry. I am sorry. Tarĩu rĩrĩ Bishop njũria atĩrĩrĩ. For example, tarĩu ruge rĩrĩa ũtarĩ mũndũ atarĩ mũhonoku na nĩ wahikanirie na mũtumia kana rĩngĩ mũgĩgĩcemania na mũkĩoyana na mũkĩambĩrĩria mũgĩtua nĩ mwahikania. This person was not meant to be. Naho nĩho rĩu ngwatanĩro ĩroka atĩrĩrĩ. Nĩgetha rĩu ngũthathaũrĩre tondũ nĩ hĩndĩ waingĩra karaini. Arĩa Ngai agwatithanĩtie. Mũndũ ndakaneke atĩa? Ndakamatikithũkanie. Arĩa Ngai. Koguo arĩa rĩ nĩ kuga harĩa angĩ atagwatithanĩtie. Okay, harĩa angĩ atagwatithanĩtie. Ũguo angĩkorwo ngwatanĩro yanyu ndĩarĩ. Rĩu haha tũraria kĩhiko maita maya. Okay. Now that rĩu nĩ tuoka. Yona. Tũraria ũhoro wa kĩhiko maita maya. Merĩ. Kĩhiko kĩa andũ Ngai agwatithanĩtie na kĩhiko kĩa andũ megwatithanĩtie. Acio megwatithanĩtie rĩ ona nĩ mateanage o mũthenya. Okay. Ona Ngai ndarĩ ho na ndangĩingĩrĩra. No arĩa Ngai agwatithanĩtie mũndũ ona ũmwe ndakanamatigithanie. Ũguo nĩ kuga ona aya Ngai agwatithanĩtie rĩ mangĩaga ũgĩ rĩ he mũndũ ũngĩũka amatigithanie. Nĩkĩo Ngai aroiga arĩa Ngai agwatithanĩtie mũndũ ndakana matigithanie. Koguo he mũndũ ũngĩmatigithania mangĩaga knowledge. Okay. Mangĩaga know-how. Mangĩaga ũgĩ wa kiugo kĩao kĩa Ngai. Rĩu ngũmenya atĩ arĩa Ngai agwatithanĩtie na arĩa Ngai ata. Mũtĩ ũmenyekaga nĩ matunda. Gwakwa nĩ ndĩmĩtĩ ya plums mũgũnda. Na December rĩ ona ingĩtwara ciana he mũtĩ ũrĩa iteng'agĩrĩra nĩguo gũtuĩkaga wĩ cama. Ĩno ĩngĩ nĩ mĩrũrũ. Koguo mũtĩ ũmenyekaga nĩkĩ? Nĩ matunda.
Neno mirudi temaga. Eyo hau. Okay. Tono yakwa ni ndahandite. Na nyoni ni ireaga. Ona ni ndeaga. Ndurona mukorofia wina makorofia mena mai. No gwe no makorofia kimekena ki mena maguta. We uthia he mukorofia uriku. Uria wina maguta. Muti umenyekaga ni maciaro. Kugo watuona turi tuthuri tukuru tukirite uguo twiroreire andu ri. Turoraga maciaro. Okay. Ukona haha ri. Tirira. Iyo ru mangimenya atia nio menyitithanirie. Ni mangimenyeka mangigwithia mwitio mahoe kirira. Niguo mundu athondekagwo na agatuika na akaingira raini. Okay. Ndenda gukwira atiriri. Twaingira 2023. Mwaka uyu tegithira. Na tiurathi nie ndire murathi. No ndaigua ndateithio ni Ngai gukwira. Mwaka uyu ndwithira. Utonete Ahunjia Amwe. Makaya Atumia aria mateire. Matukane na aria mahikitie. Akorwo muhunjia we nake ri. Na agucoka hathi atia. Kanitha ndugwithira. Atakiri wa Ngai. Okay, according to Bible. Atakiri wa Ngai kanitha ucio. Ni wake. Ni wake. Ona cirikane yake. Eni. No ndotho ndirakiona he hathina tondu na ugikuyu ni ugitikiritie. Thina ogoka riri. Thina ogoka riri twacoka mandiko-ini. Murori wa maundu ma kanitha agirwo ni akorwo wa mutumia omwe. Na akorwo atari muhakure. Kana ti hau gitu. Asa we wathi kungi. Akorwo wa mutumia omwe na akorwo igwitwo wega ni ciana. Okay. Na mutumia hatari itherũ. Ucio ni murori wa maundu ma kanitha. Na nginya riria thi gathira kiu kio gitikehera hau. Uguo ona ungikorwo wina atumia eri we ndwagirwo gutuo murori wa kanitha. Ndwagirwo gukorwo murori wa kanitha. No ni tondu ukiri na mbia ri. Na kanitha ni yaku. Na niwika manage na kanitha ni waku ri. Riu matingehera. Makwendete uguo wina ri. Bishop ni aratha auga. Marigwetaga mama kanisa mkubwa. Okay, na mdogo. Wapi mama kanisa mdogo? It is there. Yo de beteka. It is there. No ndu amenya ndeto ria turaria ha. Ti andu ingi mangimearia. Ni ma. Ni guoya. Riu ni ndiragwitigira ki. Mwiri wakwa ni ona ta ndina mwana mugongo. Kana ta ndina ihu ate wa ngutha ni mwana ni ekuma. Ati kwa kana ukurie nguko kunyitira. No ni ma. That's the truth. The truth of the word. Haya, mwaka uyu utanathira. Utanathira. Na kwanza riu hau ni tukwenda turore muno tondu riu ni ta hau ni go observe tondu. We no tukariria haho ndu. Na tukarie we. We wirorere tu. Umba maitho. Mundu iga maitho nyonera. Matunjiguira. Niguo. Na ugakira. Uguo ri na oria hihi ukoraga mundu ni arahunjia na ndari na mutumia. Ucio nduri hati watiri thina. No ru thina ungiuka riri. Angituika ni ranyitithania uhiki. Ndangĩnyitithania? No anyitithanie. Akiri na kanitha na ibuku. No egukuhe uhoro uriku wa mutumia na muthuri. By the way ungitara andu ati uhoro wigi kihiko. No gakora ati no wathondeka seminar ya kiria na nduri na mutumia. That is nonsense. No na kuma riu ndathe undu ungi. Miaka 5 igiuka. 70% ya mafatha megukoma na atumia. Haya umuthe nyuma na rugano rwa fatha nigukuhe. Fatha ira koretwo ina muhiki irahuthagira muno. Na muhiki ucio ahuririo muthe ndi haha. Na ngumuhosti guku ni ukumuona. Na muhiki ndamenyaga ni fatha. Riu gugithio kundu anga kwari na ceremony. Akimukora. Riu wonde andu meragwo mathi mageithanie haria mbere mugeithia ari. Amukoreire hau. Riu nuona. Ati mafatha maingi magukorwo mena atumia. We mundu urenda kunyona wothe namba yakwa ni 0723 905852. Wenda kunyona haha ndingihota kuera thimu twarie tondu on air. Niguo. Koguo we njikirite haha na ni uranyona namba yakwa ni 0723 905852. Na aria marenda gutuma kindu ritwa riumaga Paul Wawero. Hahe mundu uri atire bishop. Najua mama ni pastor huwa wanalala bedroom tofauti na mzee wake. Hiyo naye unaweza advise aje? No ulimu.
makomaga riu ni mahitanirie na magithigithana Tũrimũ ĩni tũrimũ ũrĩa brother riu na tondũ mangĩka acirika matiũkaga kwanyu matiũĩ rĩ they can do nothing. so what are they supposed to do? Nothing. Na megũikara na ũrimũ ũcio tondũ wao na tondũ we ndũrakũgia rĩ ũragio nĩguo wake nĩ ũrimũ ko yororia nĩwe ũragerera ũndũ ta ũcio nĩ ũrimũ na nĩ wao. It is their foolishness na foolishness yao rĩ rĩu ithuĩ rĩ tũrorania kĩ nayo nĩwe tũrorania kĩ na ũrimũ wa mũndũ aikae na ũrimũ wake ũguo nire nĩ kwagĩrĩire eke rĩ ndeke tutwa matigani ugo arafu reke ngwĩre brother maũndũ mamwe ndũngĩhota gũtinda ũkĩrora we rĩ Ngai akũhete maitho merĩ ritho rĩmwe rĩrĩa kũrora harĩa ũkuona mbia na rĩmwe nĩ rĩrĩa kũrora family yaku ndũngĩhota kũigania andũ othe muone athiĩ Ngai ũrĩa wĩna thĩna Ngai nĩ woninaga mabata ma andũ no guo rĩu ũramũiguĩra tha ũkamũiguĩra tha me as a counselor rĩ ndĩhega mũndũ solution heaga mũndũ skeleton athiĩ akeihũrĩrie nyama atĩa rĩu ũngĩenda ũkorwo wĩ mũceke wĩkĩra tũnyama tũnini ũngĩenda ũkorwo wĩ mũtungu wĩkĩre manyama maingĩ but I've given you the skeleton. The work of what do you call them? The work of a counselor is not to give solution. Yeah. So I cannot give solution of what you are trying to say. I can't. Yeah. Tondũ ũngĩkoguo ndakwĩra ũfail ũkũgana nĩ ndakũhĩtithirie na maandĩko moigĩte ũrĩa kahĩtithia kamwe ga tũtũ nĩ agekĩrwo kĩ nĩ rĩu we wĩ kansora no wĩ mũhunjia rĩu no ũracoka maandĩko-inĩ ĩni rĩu niĩ nduka wĩ ta mũhunjia ũngĩmera atĩa wĩ ta mũhunjia rĩu ũgeretereini ya mũhunjia matigawana maheranĩre heranĩrai na gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ĩno ta kũhikia mũtumia wĩna jealous mũtumia jealous ona angĩkĩoya thimũ yaku wĩ bafu ũkiumĩra akorwo amenyithĩte ũguo na aingĩrie gwa karenda thimũ-inĩ yaku akwĩragie nenda ũnjĩre atĩrĩrĩ no ũcĩvĩte match na nĩ karenda-inĩ is karenda Bishop ngũria atĩrĩrĩ tondũ Biblia nĩ ikiuga ta rĩu tuge wĩ mũtungatĩri na wĩ pastor na rĩngĩ nĩ mũkĩhunjĩtie mũno na mũtumia waku ũcoke rĩu ũthiĩ ndikiuga kaya nĩ by mistake kana by good luck ũkore kana kamwe gatũrĩa wĩnako tigaku hau rĩu separation ndĩngĩũka nĩkĩ ũgaciarirwo wĩkũ ũrĩ o kũu ndũkĩrera mwana ta kĩũĩ ithe mũciari kana nyina we wakĩmenya that was betrayal nĩwe wamenya no mwana nĩ tha thĩna ũrĩkũ ti waku mũndũ ambaga gũcoka mabuku-inĩ make we nĩ ũrĩ wauma nja nĩ ũrĩ wauma no angĩkorwo nĩ kũrĩhwo warĩhwo rĩ ndũrĩ waciara atĩa ndũtige kuona muoyo ndũrore kĩrĩa warutire ũcio wakĩrĩ muoyo those are 5 million 5 million yeye ko ndũrĩ wauma tiga twakinya ndaraca ĩrũgagwo wakinya ho rĩu no igua ũhoro hana atĩa ũguo na ndũngĩhota ona ũngĩmĩthika na marori 10 ma tĩri ĩgacomoka harĩa ũrĩoma no rĩu na maheni rĩ nĩ cia nyina ũmwe na maheni tondũ nĩwe mũkũrũ rĩ nĩ okĩraga mbere ya ma nĩguo akamba agateng'era akatwara maheni na mũhuhu rĩu magĩũka rĩ ageragia kwĩguta ngundi ciao cia maheni tondũ maheni nĩ okĩrire tene nĩ kũrĩ andũ moĩ wĩ mũũru no ndangĩheana ũũru waku nĩ kwĩrwo rirwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩ mũũru ndiendaga kũmuona na akĩrwo ndeithia kũmũmena rĩu agĩkũmena tu ndũrĩ ũndũ wĩkĩte no rĩrĩa akamenya ma akanyarara tondũ Biblia yugaga rũithia kĩrimũ kiumbũro nĩ gĩgũkũmena hĩndĩ ĩyo no nĩ gĩgakwenda thutha-inĩ nĩkĩona ngĩrũithia irimũ ciu kiumbũro ndagĩkĩano nĩ gũkũmena no ngandĩkoma gwakĩo no gakĩrĩ hatĩka ũrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ na thĩna no ngũtũra njaragia ma nginya rĩrĩa ngoima thĩna nĩguo otherwise Ngai akũrathime na gwĩke wega na rĩu ndatigwo ndĩna ciũria nyingĩ watigwo ndĩna ciũria nyingĩ
turagicoka haho na wenda tucoke rucio hwaini nituke live ndina ciuria nyingi muno no riu ri reke twambe turikirie hau niguo tukiambe tuthagumie. Thank you very much. No mahe namba yakwa ni 0723 905852 0723 905852 na ritwa yumaga Paul Waweru na ngwiciria producer witu ni agwikira namba yakwa hau thi ko ni ukumiona niguo. God bless you and I love you. Thank you so much, we love you so much. Mugena ihinda riega. Thank you. Muriega ngetoka Mauka Mori kuma Tayari Land and Housing andoka gugwitira matu Kithioko phase 7 guko tutinitie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ukubuku na 50 balance urihe na mieri 6 kundu guko kwina neighbors kwina mai kwina mathibitari kwina thitima na ni kundu ngigura no seto immediately tukinyire na namba itu ya thimu 0715999909 na utucerere office kuria Thika Mco Plaza Building room 302. Karibuni wote Tayari.